ateri na magikaga na no mai ne mageraga ngero no nyingi tondu ukiambiriria kiuria kiu ni ukuritio horo wigie mbura ya mukagirwo atia mbura ya mukagirwo na njira nyingi muno muikari wa Nairobi kana muikari wa tauni ni amukagira mbura na matuko na marakara tondu mibatie no ni magire ni kumenya ni mamebatie tondu irio icio mari ya marigiti na kuria kungi ikoragwo ikuritio ni mbura kuria Nyandarua gwitu na kuria kungi na Moro na Naikuru na Mau na kuria kungi gukuraga irio ona kwanyu kwa mwana na Rumoro ni kuria irio iri mago nyingi muno kuu naturally so muikari wa kuria etereire kimera nigetha hande ona matu matunga kana matu mecokaniriria we no ngatho acokagia akoiga Ngai ni igua mahoya maitu na ni arehe ki ni arehe mbura no ndiritu ona mbura yo ira ni amenyaga kunina mathaa matatu jamu-ini na roji no nginya okire tene koguo o mundu na aria me Nairobi ri mundu ni anyite kagunda ari mage nigetha ona akiraramika ni jamu Nairobi ri arenge garama yake ya irio tondu o toguo waigua ndagitari atariria irio cienda nicio thina uria munene muno ngigomera andu ona tondu twaragio horo wa maundu maria mangi mothe ma economy na tukoiga economy na thina wake na maguta mena goro indo iria ciina goro ungiaga irio cia kuria andu mangihuta ndiritu niguo ngimenya ti kwega ona ba kwanjiri ngaragu munene muno wa kwenda kwambiriria bara ni kuhutia andu mangihuta ni uguo ona kanyamu karia wina ko gwaku mucii mundu ni uka oe akwi umwiroreire na thina kwa kari otuga kaba kihunyo honi kaba mundu maria mangi na nikio ndirakwirire muthenya ungi tukiaria na ndirakwira atiriri thirikari ino twina yo muthi ihonoketio ni Ngai we mwene na kuria mbura andu makahona thina uria wi kuo tha ici ungiongererwo ngaragu tha ici turaria nawe tungire street ini tutingiukire ko tukirakoma tajira tirire ndagitari uganda kwanagerio gwetho revolution not itire mashi itigwataga rugwato tondu uganda matikorwo na ngaragu yanda na ora ko kwega ni kwira revolution kana maandamano muno ri muka Kambara o tauni tu no kuria matura-ini agandu matikorwo mena thina no horo igirio ne rutire wira na ne ruta wira muno Uganda Uganda megunda yo kucia mothani in other life no kwari mu Uganda I say this with disclaimer ni undu wa mutungatiri wa kwa PCA kuria dia-ini thirimeraga kinyima giathi tondu irio the cost of food in Uganda ni affordable koguo andu makoo maria hunu as you say Uganda matingiumira barabara ni ngaragu na rikio jugaga hari tendency ya the political class gutwiraga uhoro wa mutu wina raithi ugithia rikirathia andu aria mekire philosophy hari kindu metaga general argumentium na yugaga atiriri mundu ni nyamu na tondu ng'ombe ni nyamu ri koguo mundu ni ng'ombe iyo ni wetagwo general in the philosophy class na ugikinyitha na thogora wa mutu ni kuga atiriri tondu the political class menda atwitikie ati no tuthime ati mutu thogora wa mutu ni indicator ya economy either growth or non growth koguo no tukiuge kinya bei ya matoke no tukimihuthere Uganda gukirora economy weke hana atia which is not true gugaga within East Africa Uganda they have a lot of food climate yao nejega and I think also how they manage their agriculture na ni mari a wide range of na matithia gimere atugaga ogithio Uganda mukawiti gima ona matimiwe gima mameta kaunga ama posho irio cio na diversify kwedoma kwe matoke kuri so no jitikani na revolution ya Uganda ndegiuma ni undu wa kindu gitagwo irio kana kuhuta however matikiri a lot of disposable income like Kenyans that is their strength na juge undu thirikari gwiciria the manifesto ya Kenya Kwanza ni tuthite mbura igire ne njega ani wadirikane hari na proposal ya kugia demo so this was the opportunity na engineer na wetikania na ithui ati ni the time ya ku fill in the dams
tondu maya macio rigwa tukiuga maikũrũkagu magathie ridges maikũrũkĩrwo kũrĩa hakuhĩ umĩre marũrũi mathie mathondeka rũĩ o harĩa nĩgetha wambate ũthiĩ hakuhĩ tũrathiĩ Kaha West karĩma ke harĩa njĩra ĩyo ngwĩciria nĩcokete ĩgacoka ĩgathiĩ Kiambu or something. Maya macio mothe ko mathiĩte makaitĩrĩra dam, meaning andũ nĩmangĩrarĩma na maĩ ma irrigation. Koguo the most sustainable way ya kũruta andũ ng'aragu-inĩ nĩ kuma rain fed agriculture, tondu kuri hindi ungirora uguo turakirwo ni ataramu wa the climatic change na resilience ni ati no ukorwo twakorwo twina mbura nene muno, then maybe in the next 3 years and I'm not an age of doom ukone kwagia riua na drought ijuru muno, koguo turiganirwo na gains iria ciothe mundu wa kawaida wajikwa na cio no wa ukorwo ni ahota ku afford irio cia kuria ri then durus na thirikari ĩremwo nĩ gũ-sustain. Okay, he kaũndũ ngwĩranĩire andũ nĩ makoretwo makĩnjũria ona korwo marĩgĩtarĩ nĩ ngĩgĩtaga marĩgĩtarĩ akwa gũkũ rĩ Gordon nĩ tũkũheana namba marĩgĩtarĩ twĩtana ngũcia kĩbindi gĩakwa gĩa Thursday twĩtaga marĩgĩtarĩ twĩtaga our resident akoragwo Dr. Kinothia cukuru andũ makũnjũria tũrakwa nĩ akoretwo agĩthoma rĩu ngwĩciria tũgakorwo tũgĩcokereria nake July wakwa ndirahĩtia no mũndũ ũngĩenda kũmũnyita rĩ etagwo ndagĩtarĩ Kinothia Njenga akoragwo kũrĩa St. Peters and Ann Hospital Rwaka na nĩ ngũheana namba yake Gordon nĩ wega ũkĩoe mĩgambo ĩno. So Dr. Kinothia Njenga, St. Peters and Ann Hospital, namba yake ni 0722 016800 0722 016800. Ningĩ tukoragwo na Stephen Ngigi no tukimwitaga guku Dr. Stephen Ngigi akoragwo kũrĩa Maragwa Sub County Hospital, we wathi kudio kana ward 22 we wathi sub county thibitarĩ ya Murang'a wathi kunu gukumukora. Ningĩ hena mũirĩtu ũngĩ mũnini Dr. Elizabeth Jerry wa Mwangi nake akoragwo kũrĩa Equity Afya, namba yake nako ni 0714 281335 0714 281335. aya rĩ nĩ tondũ kĩmeta gũkũ andũ mekunyandĩke makawĩnjĩra na mbura ciana ciao nĩ irarwara na othe kwĩnjĩrĩire magĩkorwo magĩgũteithia na tondũ magũkĩhete rũtha indo ĩno wega ũkiuga ũguo ndakiuga itha Dr. Ngigi, Dr. Elizabeth kana Dr. Kinothia no mũkĩaranĩrie nao nĩguo tũgĩteithia andũ kana atĩa mũndũ witũ no korwo ũngĩrora Mbote ndakĩagĩte hika mũndũ kanini ũguo nĩ wega na Mbote Gordon na kandere ĩtagwo Coco Elizabeth acio nĩ andũ mekwenda gũteithio makĩrwo kũrĩa ndagĩtarĩ marĩ rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ onako tũtikũhinya mũno rĩ nĩ kũthiĩte through hanini finance bill ya ĩkuo na ngũcia ngũmũtũmĩire mũrĩ inyuĩ one mwarimũ nĩ atĩ andũ aya rĩ nĩ mekwenda onako ndacoka ngũcia ndario guo rĩ nĩ ndũmĩirwo one page ndĩtakwĩrwo etiga tondũ ndamũrĩtie atĩrĩ mũtigĩthondeka finance bill ya 2025-2026 ya page 178 tondũ 178 pages budgetary policy statement irokohoro igi 3 makauga target revenue 3.516 trillion, ordinary appropriation twachaitie mono expenditure 4.3 trillion, deficit kwa hau mwalimu 759 billion, externally makobe 213 billion, domestic 546, but thire witu nginya thaa ici it's 11.2 trillion. No kiroranga maundu matiganite horo igie domestic ni mukujira horo igie maini nginya domestic horo igie our debt 11.2 trillion. So our debt against GDP ni 69%. No kiro horo igie revenue na maundu maya mothe makiriho ni maingi maria makiandikitwo. Forecast kwa tuweka na no new taxes, tax gratuity na maundu matega no ruri no maundu maria tu mari uhoro wigi finance bill no ruri final twari na mwarimu ona ni muri professor muri wajira atwiraga atiriri
ati tokiwa tukia na finance bill ati finance bill is overrated. Ndakuria 3 hari kimuri nejwe before we give kamweke muthuri wa kuria Chamata ndakurire maundu meri wa mbere finance bill ya Kenya gutire ikahana igita finance bill 2024 na gekwira CS badini ya ukona wira muingi muno wa gwiciria ni ukona finance bill 2025 ni kurema gutire wakora finance bill iratangatha kungania kwa igot explicitly. Yes, uguo ni twambe tweherere ni undu wa maundu maria makirikuo. Na number 2 gekwira to muhaka kugie na finance bill. To finance bill thia tuika finance act na thia kuga uria taxation regime iguthii na mbere mwaka ucio aikona iracenjia. Umuthi turahuthira finance act 2023 neria iragekirwo amendment ya 2024 ni kuga gutire matho mangi meru maigi mauka maigoti na finance bill 2025 ri uri ireka ni gwikira mogaruruku hari tax administration. Uguo niguo igeretie gwika na kugeria guthondeka efficiencies nigetha ihote kungania na consolidate taxation. Hiyo kugo to muhaka. In fact, if you go to other jurisdiction what okora finance act irate kinya miaka 5 na nikyo tugaga uigwa tukiuga finance act 2012 2014 iriachejirie VAT kuma 14% to 16%. Ya 2014 I think 2015 ogithie ria established VAT ni hakuwe 2012. Kugo icio no yo tuthia no cio minister athia kigaruraga no gutiundu munene ucenjia to muhaka. Na in fact na to muhaka ugie na finance bill ya kuhaisia magoti no ugie ya kuguithia. Kugo ni gwetikana na my peer Professor Mureu to muhaka ugie na finance bill. Na in fact Kenya, and I told you na nakwirio uguo tutigakona ni hinya maybe 2027 2028 idona ndo makaigwa shi either President Ruto His Excellency ashoka second term kana goka a new administration. Okay, atarede engineer kuwa bote ukirororo uguo irore hari maundu uria mahana uigate tiga ni burado mangire farafara ko cost of living irego katu ni recession kahihi adu marauga matina mbia niki tarushi ndirwagira tofauti rushide kumare madhare no madhare nona maita maingi kwina andu ingi muno marawoka magoko gumugokania nao utari magoko guo muthaiga bangaine bakeyudira gitikine ona muri gucoko makore ningi makithie kirungio githie kwa Wangari na Westlands no farafara icio ikuwa ri ni ukora ngari cia goro muno otaire iguritwo ni thirikari ciena andu ari horo nginya ngari cia milioni 40 cia milioni 50 andu kwina ngari ta icio so ukeuria tirire okay mbeca iragira no iragira na no tari na thina wa guciona ito maundu macio mothe ni ta ni kuri kuna mundu athie maguru na ora mundu ucio athie maguru ri ti tondu wa ku exercise cio mundu roneka athie wira na kwaje kuina margin utagu hindi na kuroira inequality cio ri ibatie ku address onake o tukiaragia ni njui kuna muthenya tugukirikia muno horo ingi kwaria notera ko basically hi ni batie ati mundu aigua tene ndaiguaga gwathomwo budget to ya thoma muno tha mugwanja atumia muno makahura he maigua ati njohi na irongereirwo na thigara magakena numajo gukaigua mauga kacukari kongererwo niki ikai moine muri uyo we tatwire
woni wa andu na kana kuria matura-ini uragweta Nyandaro nĩ ma-understandaga finance bill nĩ ndu. Wa mbere Ndiritu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ finance bill ĩno watwĩra ĩna page 100 nĩ 178 178 page. Na ũngĩthoma finance bill ona we mũthomi ta ndagĩtarĩ no nginya ũkorwo wĩna copy ya original finance bill ĩrĩa ĩra-refer to kana ĩrĩa ĩrageria gũcenjia kuma tondũ ĩkwĩraga hingo ciothe refer to yeka ini amendment yo ndwandĩkagĩrwo yothe wĩragwo ũcoke harĩa 2012 wambe ũcoke kũu guothe ũke ũkĩringithanagia nĩgetha ũkĩonganĩrĩirie. Even people who are learned mangĩnyita finance bill kũmĩthoma nĩgetha understand no nginya analyze agĩcokaga na thutha ku understand effect ĩno ĩroima mwena ũrĩkũ, adjustment ĩno ĩroima mwena ũrĩkũ. No rĩu nyingĩ-rĩ we need to go to the ground. Nĩ twagĩrĩire nĩ gũcoka kũrĩa ground gatagatĩ nigetha tumenye ati finance bill ino ndukoragwo githondekera athomi. Finance bill ino ndikoragwo ikiaffect athomi atheri. Finance bill ni kindu kiaffectaga bururi mugima tondu ni hindi iria muraruta watho wanyu uria muko mukiungania magoti nikio watho mawiga target ya igoti ni mbeca ciganona na mbeca icio gukorwo igithii na njira ino maundu-ini megie distribution kwa health, kwa energy, kwa education, kwa security, gwaki budget icio uri gukorwo finance. It is literally saying how you gonna raise funds to finance your own budget. No haina a lot of gap kana mukuru munene muno gatagati-ini ka mundu ucio wigo gurite ngari nene ta ya thirikari na millions of Kenyans who are not able to do that kana aria mara walk. No, the impact ya kuongerera, for example, ndona finance bill ino ya 2025 ni na suggestion ya kuongerera igoti kana gucokia igoti hari indo cia solar associated products. No ukarora kari gwatiriri ni amonaga na solar iyo no gikirora wega ri no wonaga na solar ni mundu uri utakinyirwo ni thitima na gutire mundu ungiota kugura ngari ya mbeca icio woiga barabara utakinyirwo ni thitima tondu na ngikorwo ni thitima ndikuhiriirie ena mbeca cia kugira thitima iyo na ngiri icio magana kuma kuri iri twina andu thiini wa matura arona na gasora nigetha agie na gahutheri utuku akiruga na agie na kahutheri utuku atanathie toro. No riria solar ya suggestwo ati ni mekuongerera VAT tondu ni kuga marakio ni mekuongerera VAT ya 16% hari indo icio ciothe cia associated na solar. Hindi ria moiga indo iria ciothe iratumika go produce power ya geothermal ni mekuongerera, and one of our biggest of course power ira tura harvest umuthi ni ya geothermal karia na Menengai na kuria kungi. What means is that the cost of electricity will go slightly up. Ni gukugia na adjustments na adjustment icio cingigia ri ciacoka hari mundu ucio unjirire wonire agithie maguru to no nginya riri arigura token cia mbeca. So finance bill ri implication yayo ri yagire no guthimwo na mundu uria wikuria thi tondu mundu ucio no wiguaga pinch ya uria economy iradu. But I need to tell you something, uguo tiguo ukoretwo wethi na mbere. Taru ngithie uthikiririe ndagitari akiaria kana uthie mitambo-ini guthoma information iria yothe hau ungimioyo thi urugame nayo haria haitu mairoinya gicunje kia andu aria mangi understand nyamu ino implication umutaririe how this is arriving in their pocket. This change ri kana thini mugaruruku ma wendekithia thini wa finance bill ri mundu ucio ni atariirio igukinya atia muhuko-ini wake, how is it affecting their life. So ni hakawa hena gap between andu aria marathondeka finance bill na andu aria makiri athomu na andu aria marahutio muno ni matua maria matuagwo kana ni mawatho maria mekiragwo hau. Taru ndakuhe watho very simple kuria gwitu ngithini ugucemania na mundu ena gacora kanini ndari na thitima to thitima ndiramukinyira herekirio na mendekithia mangi hau uguo magikiritwo thini wa finance bill megi solar na maundu ma indo cia kiria cia geothermal which is affecting power directly. But Wanjiku ona economy tukimiaririria GDP tukiuga ratio ya kiria gikombetwo na kiria gitakombetwo na maundu maria mangi mothe ri Wanjiku ndanyitaga uguo roiga ni kuga atia. Wanjiku aroraga thibitari yake ikinyite ha, Wanjiku aroraga barabara irakona njira iriku. Tariu horo uyu wa maroni maya urona twari horo wa 11 trillion debt, it has a huge implication on Wanjiku herself. Na implication hiyo ungemiona na njira imwe tu ungiuka gwitu umuthi ndaragwa
barabara iria mundu gwitwo Uhuru atigire na niturakirwo ni irako no problem thirikari ni irakiuga uria irakiuga ona ndona andu agwitwo Nyandarua othe matinda Karen umuthi o makigana ng'ano cio uria ati wira ukirutwo handu ha wambe uthio karuta wira mere no ona ni njikite no gukiri oro uguo ri wenda kujaru na ku guthikiriria ki ina ndiri tukaonaga hana the ndiri tutareke guthi ni no guona bathi ya cukuru we ndugukitwara nigetha mundu athia kanjire kiria giatumine maingate o macoke meke o just bring the road rehe barabara twariririe ground ngwire kiria kingigiria thie tondikomenya ni guguthie twere gakonduta iguru no nginya ndikie ndikwenda gwitiriria mai no nginya ndikie na ngwenda kurikia na kuga atiriri hari barabara ya heanirwo 2018 kana roti ya procured itagwo procured. This road was procured in 2018. Barabara yo ri it had several roads ni matukanagia ukaiga kabara kuma ha guthi ha kuma mairo 10 guthi Ndaragwa kuma Subuko guthi hana kuma mairo 4 guthi Fondo kana guthi haria kina he undu makoro mekirite to barabara tu for the last 2 years kuma thirikari ino yaigira giti-ini na ni wega muno thina ukoretwo wi mbeca makoretwo makiwa matiri na mbeca ona ni mari umuthi ni moigire mbeca iria merigite guthie kuona kuria China kanoni karia maheirwo ka bilioni anga 38 marenda gutwara kurikia project ici no problem no miaka iri nigetha riu umenye thiri uyu uria to affectaga makite kilomita 5 hari rotio Ndaragwa irakirwo kuma mairo 4 wikuruka uguo iyo ni mararikirie kilomita ici 5 marakire ri cia kuona miaka iri ndagere gukuria atiriri ndiritu ona tondu tukiugaga maundu maria mangi ungikorwo uguthie na rate iyo ri miaka 5 gwaka cigana toko ni mubunge wanyu tarakinyira nduranyita ndona mubunge kai kujiria atere na joke ha ni wajaka kujokia ku ona wa boteri ajiro wa muchemani ona itoika nduri thura comment kilomita igire miaka o mwaka totosti igire o mwaka kegusha bicha ile uria our brother Botera akwira budget ya 2025-2026 financial year ya thirikari ri budget ni matanya uria makuhuthira mbeca kuri kana gutari matanya okay matiko nacio matiki gutire tondu ni guciugo coka irogotwo ona haria jugaga wa munyoro ugira ati makorire makombe matari kindu ri gutire ma thirikari mari makona kindu ko ni kumenya tamenya ati thigari uri ruta wira thirikari no komenya mbeca cigota ikumbira maitu kiriari hiyo muthi irihaga rucio thirikari ya bũrũri wa Kenya kuma 1970 maybe Kenya tari moyo uria kwena surplus budget ndiri ya kuona kindu ikumbi so now thirikari itanyite kuhuthira trilioni iraugite 4.3 no ni nachoka chokia to 3.9 tondu mbeca iria itanyite kungania ordinary revenue na appropriation in aid ni 3.3 trillion igachoka kauga atiriri the recurrent expenditure yao ri ni about the same amount of money kugu tukauga ni zero yongania na yahuthira na no athomera uga atiriri ni renda gukomba externally about 213 billion 213 billion nega komba domestic iyo ni external domestic 546 billion ogero matharu macho ni kuga atiriri mbeca iria thirikari ina cio cia development ri ni less than 16% na cio ni cia gukomba koguo ni kuga atiriri agikorwo wajiko ni aretereire ini development toguo bote akugaga ri kana barabara irikio ri itikurikio na ti undu MP ndararia ni tondu gutire na mbeca naguo thiro wa bũrũri ni kuga atiriri thiro twi naguo ri ugicompare no tonga wa bũrũri wothe ri thire ni 70% yo tonga wa bũrũri kuwa ri ciringi igana rimwe thirikari unganagia hari ordinary revenue ciringi 70 ri wajikwa kiigwe ri na waitherero na waithie geni ri ciringi 70 cia ba kuriha thire igatigo ciringi 30 iri kuriha murutu wa thirikari na operation cost na maundu macio mothe tugagieterera thirikari agieterera ithie fegi cianaja ikombe icoke uke guku domestic
ikobe ithiru either through government liability papers ni kuga oguo bote okwira atiriri hena likelihood na noguo mundu wetagwo Ndindi Nyoro raugire araukirerwo ati mathire ma Kenya ri ti sustainable tondu tureja kalima nigetha tuthikaga kangi na tiri kinyo cio turathikana guo kangi ri nduraiura ona ndiri ngiuga atiri gwiciria unio ndakena muno tondu riu ona muthe undeheire mwarimu ngithomithio nani no ingiuga atiriri thina uria munene muno ugumeire gicunje giki kia 70 hari 100 ri thina uria munene muno it's because hindi ya twakombire runi ruru ri nginya muthe gutire mundu uretikira gwitikira kindu wetagwo debt audit na he kindu twitaga value for money ria manathothomire university niguo matwiraga angikorwo ni ukombete 11 trillion ri what is the impact of the 11 trillion in your economy ucitwarite ko tondu riu no nginya gikorwo gwi kuria utwarite mbeca iriku mbeca ici githe ndugikombete igoka bururi-ini ciiku kiria gituhitagiria muno ta bururi ri ni kwamba kwenja mbeca iria wakomba ciamba ciagia na marima mangi irathie cikaga gukinya ciaga gukinya gicunjĩ kinene ri ikaga guthie thiini wa circulation iyo ya economy ori ukoragio horo wayo and then here comes now mundu gwitwo CS wa treasury agithondeka budget na agatwira uria kurogota mbeca icio kumaku mbeca irogotarwo ni gukorwo ciekuo na imwe cia irio urabatara kurogota ni iria wakombete ugitwara thiini wa development tondu ni andu magithire makiruta mawira macio ni biashara marakirutaga ni wira wakimaheire ni wakimarihire then you go and tax the same people otherwise ikorwo mbeca kiambiriria ndwarehire ri imwe no wathire ukiungumio gwika maundu maria wekire na ndigukiuga maundu maingi gukira hau ri wacoka wathie kurogota cieku ito no wakioya thavari ya guthi kuya igoti ndagitari wathi kurogota ki if there is no money in people's pocket tax ino yothe oroigo kumaku we have a deficit ya budget as it stands today at 759 billion na nicio cina external borrowing na cina kindu gitagwo internal borrowing which is domestic borrowing ino ri uraigua ri ni gukomba kuma kuri andu aria me guku andu acio me guku ri ni kumanisha ni ndagitari na nie na Gordon tondu Gordon ni ukina tuindo muno ha na mundu gwitwo Nderitu andu acio mena indo ciao matwarite thiini wa mabengi tondu na bengi ndigikorwo na mbeca ciayo ikoragwo na mbeca cia andu that is the money that they want to go and borrow no mbeca icio andu magikorwo ni akunderere kimuhuko ri andu magikorwo ni akunderere kimuhuko ri ona kuma thi kuborrow domestic matiriku and there is another big problem Nderitu na niyo thirikari na niho ritwagire ni go fix andu aria maugumitie makarogota tubeca tutu na ni wacio riga mena makari manene ri mbeca ciao cieko their money nikegwire ndagitari ni gutwira tondu you know we warehe mundu mugito uyu haha ri ukareka ona ithu tuinuke na gikombe na kiondo kina kindu o toria athikiriria marinuka na kiondo mbeca cia andu acio ri agikoni ni muigumanitie ri it's not in our country mbeca icio they start to in foreign bank accounts mbeca icio cie foreign bank account ri oneno irenda gukomba thirikari ri igikomba cieko there is no money for you to borrow that is why we have a crisis jete niguo tuikirie na githake commercial cigana na hatu na Gordon tajate ndagitari that our debt is 11.2 trillion yes which is 69% of GDP ni kugata atiriri you know tene kurathiaga atiriri no coke tu atiriri tufati gukombera ha of our tene kurathiaga atiriri gutana cenjio ni bunge kurari na aggregate figure ati thirikari ni retikiriti gukomba about 9-10 trillion you remember that conversation no bunge nayo igicenjia kiuga atiriri thirikari itikiriti gukomba 50% of the GDP. That is the best practice global. No money wa makiuga Kenya America compete 90%. No do we compare na Japan. No do we compare our economy na those two economies. There was a discussion at the thirikari need a rebase the GDP. You know when you rebase the GDP, they only move kuma 16%. Uga GDP ito ni 20 trillion. You see when you rebase to 20 trillion, no create leg room na headroom ya ukoba more. But now ugo tiketo ni kuga atiriri
thire witu tungitwa kuhurirwo ngengere ri utonga wothe wa bururi GDP ni utonga uria bururi ukuragia o mwaka kana tuthia tukiongagirira na 5% kana 6% kana 7% hindi ya Kibaki ni kuga thire witu ni muingi muno 70% ni quite significant oguo GDP thire uri muingire no gutwariha interest nene itonyitana no gutwariha interest nene ucoke urore budget itu ri ya bururi wa Kenya ri aironeka ri irakura na rate nene gukira GDP na budget ya bururi wa Kenya kana mahuthiro estimate marakura na rate nene gukira both the ordinary revenue na Kenya appropriation in aid. Yes. No anyita orosho nikiro ni wetuika atiriri the spend is almost 17%. GDP ya bururi wa Kenya kura nake 5.2. It was revised by the World Bank to 4.9 now. Yes. 2024 had 4.7. They are revised. 2023 had 5.3%. But now it was revised now. But they are targeting about 5.1, 4.4. A budget kuma budget ya last year yari about 3.9 trillion. It accurate to 4.3. If you look at that jump, ya kuraniki na mwaka wa thirikari wa 2024-2025 thirikari iroire 2.4 trillion. Niki kiame inform ati revenue ni gukura to 2.8 trillion. Economy niki ikurite nigetha I drive that growth bote. That is the irony. Ati budget kana matanya ma kuhuthira ni marakura gukira kuria turaruta thirikari irona mbeca ordinary revenue na igacoka tu akiuga provisional aid ri ne mbeca iria thirikari irutaga kuri services iria na ibade good conduct driver license indo icio ciothe marriage certificate death certificate birth certificate na harina most likely thogoro wa indo icio ciahota kuhaisha ani haicite no coke umenye ibade cia second generation hari wathorokire ni ira expire 2025 kibade giaku na giakwa na kibade most likely gikurio ngiri new so thirikari ongirora ritho hari finance na njirika kuya ringi ongirora na guthira ko ne second generation na no ko ne expire ne expire December kugo thirikari uriereka na finance bill 2025 ni undu wa inegenere ari kuo na Gen Z ne silent kiria irarongoreria ni go tax innovations na niho boti akugaga ati ongirora haina drive na trade ya andu gwikira solar kwa mucie Kenya industries include BAT EBL marahuthira solar mukoroine ndeire kwa muthuriti so thirikari iratanya innovation iria itare na direct impact immediate igacoka igathie thirikari hari kindu getwo market significance tax mundu wothe uri digital platform online kana virtual thoko urahura biashara ni arire income tax mundu uri hetwo relief ni uria wina turnover ya kuma milioni 5 ugikirwa andu aria mari na turnover ya milioni 5 ni andu anini muno ni kuga atiriri kinya mbeu njithi the talent the creative economy igacoka igathie ikahutia packaging tondera kuongerera mugate directly tondu rigutuika mugate no ongererwo no yathie packaging ohoro wa migate ohoro wa majani maundu ta macio packaging ya too expensive of course the cost of bread will koguo they have been very smart korora indirectly ne marahutia critical areas on taxation but the effect will come nito hetu dawa ya kukonia ndukiguo no rire gathira so I think that is the approach they have taken uguo niguo budget na mathirikari makihana
tukomba wikiri hanini niguo nani gigethe kanyamu twirwo ni ithuĩ twĩna indo na no fit na bote to mundu mwandike arahurwo niki ni 49% 49% out of 51%. Kwa tuga icio arengwo ni kwina mwira ko ici nyingi ukira iria urainokia no maundu matiganite. Twina muthuriti ikua bote na ningi twina ndagitari Stephen Gachi haha twikirie tugicokeria kahinda gatari haraya tuthie na mbere na kurora economy itu ihana atia. Kana murimu wa hinahi one guturirikania ati gutire mundu ungihota gwithemana na maundu ngurani maria makoraga mundu muturire-ini hindi iria undu utangithemeka waumira wina undu ungihota kwigitira ni undu ungirehe ngurani nene muturire-ini waku. Ahadi ya Bima ni tabarĩra irongoreirie gukumenyithia ciĩgiĩ uria ungihota gucenjia mwerekera wa muturire waku na ugie na thayo makiria wa gata insurance yaku umuthi. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-ini ya Ahadi ya Bima Jumaa ino ciahanda thaa 3:30 cia ruciini umenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Haro, Mdos, ne Johnny, dereva lori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss, kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahiu. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Halo. Mekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muremi, kabuni ya Botakem ni kureheire dawa ya njega ya Azaton iria iragirĩrĩria mimera yaku kwaga gũita kĩro na kũgũithia matunda na kuoguo ukamũkĩra magetha maingĩ ũrĩmi-inĩ waku wa minji, mboco, matunda na ingĩ nyingĩ. Azaton ironekana na bagiti ya kuma mililita 30 nginya lita 11 ya groveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria we mũrĩmi wa Nyĩrĩ hũra 0706880891 waranĩrie na Maina. Mũrĩmi wa Kiambu hũra 0729579922 waranĩrie na Ben. Nawe mũrĩmi wa Naikuru hũra 0706108137 waranĩrie na Ngũgĩ kana ũhũre 0725504039 waranĩrie na Samson. Mũrĩmi, kabuni ya Botakem ni makureheire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyũ kĩa ngũnga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus harĩ mĩmera mĩingĩ. Ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyũ kĩa ngũnga. Tukania
tunaonyesha moyo na Mungu atupa nguvu, tukia inua macho na Mungu atupa nguvu, tukia inua macho. Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora. Lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora, atuandalia kweli karamu iliyo bora. Wapenzi wote tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapolaikaa nyumbani kwa Baba yetu. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapolaikaa nyumbani. Cokereria ikereka ritå ä rä kä tå rathiä mbota ä ndå anjä rire wä wa kanitha kandä wanjä rire rä u nani to nginya ngaikara ngä gå twaraga na no akigua nake ndagä tarä ndangä kä enda gå kä hingwo gä athä kå rä a mwena wa bithi na nä ndikwenda kå gä a na mbara na Father Duati nä må rata wakwa må no na nä akä ndä må thuri mwathäki wa kanitha. Å ngä rora o finance bill tå kwaragia rä harä a growth ya sectors of course ä rakä hutĩtie
taru Girigacha rĩ no me Maputo declaration yugaga ni 18%. Ugorora budget yetu ina uri Girigacha ihetwo ta 2%. Yuka no gu. So gari oro igi health 204 billion, education 718 billion, security 279. Development budget ilifati kwa ta 30%. Ideally ugu nego ideally 30%. Luku kwa kikoro area of 3. No. Of magwithiria hanini. Kwa kikoro area 30%. Wali kwa ribia shikana. Currently is 16%. Na yothe ni ya gukombo. Tondu budget ina consume the targeted kind of project revenue, both ordinary and appropriation in aid. Koguo development, all the development budget ni ya ukombo. Koguo kuringana kana thirikari ni kuhota kumobilize ukombo externally kana domestic nigetha eke, but the best case scenario 30%, that would be about 900 billion. Almost a trillion. Almost a trillion. So you go to 30% of going to do almost 1.2. 1.2, 1.3. But Dagitari, our worry is not even that. Worry ito tio. Worry ito ni pronunciation. Tuita ando akirema. Worry ito ni pronunciation ziria turaigua cikiario ni andu aria me thirikari-ini. Hende waigua mundu e thirikari-ini occupyte gite kinene muno gia thirikari akiuga ati for the longest thirikari ikoretwo igikomba ku develop one region. When those kind of sentiments cia tukinyira ithuĩ twĩ gũkũ ũguo kĩrĩma-inĩ rĩ, rĩu no ngĩcoka twĩre nĩ tũrakomba mbeca ingĩ cia ku develop na andũ arĩa manengeretwo maramate indo icio maroiga atĩ for the longest ikombetwo ika develop one region rĩ, ũrageria gũtwĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ atĩrĩrĩ tũtigũka ku develop kũu kwanyu. Tukomba guthi ku develop kuria marahenania ati gutikoretwo guki develop kundu tukoraga overpasses barabara igerete riera-ini gwitu mairu-ini urona barabara igerete mairu-ini igerete riera-ini tutauhe kaundu gwetire na ndatake interest wa gweta Ndaragwa kwanyu uiga gwakitu kura kilomita 5 miaka ino iri na nuthu riu irathiite turi ni ithano tuonete good no reke ngorie tondu hena kaundu tugucoka ningi tukurora quality ya atongoria Ndaragwa ri ta kwanyu otakieni kana Nyeri kana Mukura-ini ri mwathurire mumbuge wanyu wa mbere ri bote ni wendete gututhekerera muno tikumuthekerera ni wendete gututhekerera tu andu matinda makihita tugathurana na horo ucio thire ino na tuthie ningi wambe kuigwa andu makiuga 2032 kege tumangori uguo ni riri so ta Ndaragwa ri sam toto ya kilometers ni cigana utegutara guthie Nyahururu riu ungieherie ati ungikate ungieheria barabara yo tondu na tito by the way tondu that's a main corridor ni corridor ya kuruta andu kuma Naikuru na kuria kungena kwa maruta Uganda matware kwa Nyeri ungieheria that corridor tugutigwo na kilomita 40 in the entire constituency. So good no aria wega muno teke nguria atiriri bote tondu ngucia turi hatithagia turugire te tuma guku thathi tari njiraga andu tugatitu kinjira ndu kwaragia riu thondeka ikera cianyu kuria matura-ini mwambirie kuria riu ciuria ta icio then ndukuona mwena kiuria na atongoria mukoto mugithura kiuria kiu twina kio muno itondu riri no wega ni mwagithurwo icira no ri ona reke ngikurie tuthurite miaka igana ni mingi twina miaka 60 ya wiathi itigukiraria atiriri ona korwo o utongoria othe ndagitari gaci divide by 5 miaka 3 tuhuthura ni maita matatu ri if you go with 60 isn't it yes because that is by divide by 5 maita matatu 12 yes no ukora kuna kundu riri 12 times ni hari kavairo gakwa ni karema ngoda kugucia kuonania matura na kilometers ukona kwina kundu ihurite magana mana tau akota kwa Nyandarua ciothe ri ndukadoni kindu magana ngameri mari kindu
Yo ni county ngima. Ndigudraiga. Toro gwitu ni 58 rorete 60 ru na kindu. So ni twageria kuria tiriri gachia no kuria kiuria kiu. So ria ona twari horo wa finance bill ona eheria horo wa finance bill. Riria tuthuraga mundu miaka 5 kana tugathura mundu county miaka 5 ri. Wira wake ukoragwo ari uriku. Ito ndorere wagoca uga no kilomita 5 ndiko. Yes. Acio ngimaturaga mathuragwo miaka 5 kuma wiyathiri. Wira ona uguko twari uriku. Utanacokeria ndagitari ri to kiuria kiu wa kiu kwanja ne gia kwanyu. Wakiana na ngerekano na gwitu. Nigoda gutariria ngwire. It is unfortunate to tiundu wa gwitira ukorwo ati iyo niyo debate ira turaria mwaka wa 2025 twaririkana o ati igajo ru tuinirwo kuma o mwaka wa 1933 rira wiathi waheanagwo no tiundu wa gwitira koguo ndukone ta ndirekena muno ati rira ndenda kubaturiria no ni kukwira atiriri mathuranaga niguo matuike nigukwira atiriri umuthi hena tukwaragia na ndamera atiriri agahihio na kwaya gukorwo ona thina ti aria tucaguraga ni aria mathuranaga and I can tell you that now tondu riri ungirora argument ici hori hari mundu tukugite atiriri andu aya mathio muthe mongana mari ho ciringi milioni 50 ri kuria Karen umuthi ri ati nigetha merwo na mataririo ati no turoka no turathia anga ni ndirokire ndirekire anga mundu agoka koiga ati anga twakorire dora imbeca igana mundu wa mairo nyana ni onete dora ku twakorire dora anga ciringi 160 gutire kindu ta kiu kwanja ndiramarikania dora ndiari ciringi 160 makiingira nio mukire kumiharurukia ya average aga ciringi 117 magoka kumiharurukia na kuria kianda maracoka riu marajia kumirehe nigetha mutuonie mwina wira murarutana ninyu muramitwarete na kuria nitaguka undeme ucoke unjireke ngutware thibitari urandeme ucoke undware thibitari in the first place gutakire handu ngubatie thibitari so ndirageria gukwira atiriri there has been a lot of unequitable distribution ya maundu megie kiria thirikari nene ikoretwo ikigaya tondu gutiri mundu ungihota kwikirira rami no nginya okorwo it's a national government responsibility ona dia divuviro in the first place tigana magavana mamorona ne mena mituki yao ya gwikira turami kuria town-ini kana mithufari-ini yao ri these major highways Kera Kura na Ken Hari that's a national government responsibility no reke ngwire ungirora uria thirikari iria citukuhiriirie tutikwaria horo wa thirikari cia Kenyatta to tutiari ko twina Gordon we na ndagitari no kwa mwarikuo ungirora thirikari itukuhiriirie andu aria makoretwo makiinukia itaha ni aria makahota guthuranira mundu ina mituki muno makiria na mituki ni kuga atiriri nyindo ici ri itire hindi ciganaga twaria nawe ndagitari twera na atiriri already budget ya mwaka wa 2025 ri ina deficit ya ciringi bilioni 759 so in other words kindu kiria gikomba ku affect muno ti meshara kindu kiria gikomba ku affect muno ni development budget riria meguthie gukomba mbeca icio what we call local borrowing or external borrowing ri hagiko ni hekugia no kunderu kana ni hekuhitia ni mahitagia budget surplus ri I mean deficit ri ni thia nayo ikahitia gukorwo a bridged ukaremwo ni kuhota kugeti gukomba mbeca icio ciothe yahitia ri it is at the expense of development koguo onugiko ni mwa budget irwo kanyamu na mundu ule mwa budget aikitie kiarakanua no kiararonga ndaramenya ni atia kurathie reke ngwire aria macagurire mwanake wina mituki kana mutumia wina mituki ri ni maingirite kwa ministry na mundu akahuria kiria arahuria because it's one thing having something in budget but it's another yet availing funds for it. It's true. Ni indo igire tofauti ati kugikira kindu budget ni to no wikirwo kindu budget ni ukenio taru reke nguri andu amaratwira uhoro wa thoko cia ciringi milioni 700 ni turamwakira thoko ingi nene muno hana ya ciringi cigano thoko na guku turari horo wa gwitwo ndaragwa kana nyandarwa thoko ya to no ngurie kiuria kiu ni thoko ya you see it is what we call inverted priorities mairunya hatire no hatire ra thoko twendagirio haha mairunya center no ndenda gukuria ati ni thoko ya tani twambe tuiguithanirie wega ni thoko ya let me tell you agikorwo mundu ni aribatara gutungataga anduri na nikio rimwe tuhitanagia na atongoria aya ngamoraga atiriri where are you having inverted priorities agikorwo mundu ni na milioni 700 cia gwikira thoko-ini ri katangia batigana milioni 700 no cigithwa kila kilomita cigana cia barabara do you know how many kilometers we can do at that on get divide at 35 or what you call RVS low volume C roads ri iria twarehirwo ni mundu under road 2000 iria yarehirwo ni Kibakiri you can calculate and see how many kilometers we are talking about tokona nywe bote mugithurana mutikoragwo mukienda arami ihi ndigatiriri ungithie urie andu oene kuria
niki mafataire muno megukwira oi please tuthondekere barabara eno kana twikirire thibitari ria ndiratinda ngenege na ngiuga thibitari nio turenda ti kwirwo cha ndiraruta wira. So in other words, andu nio makoretwo makuite murigo uria munene muno uhoro-ini wigie kiria makorete makiyukira kana makihota gutairwo kuri thirikari iria makoretwo magicagura tondu nigetha mundu na kana karia karanegena muno reke inde mwire niko kamba kunegerwo irio cia hea nigetha kambe gakire no tutingikorwo na kana gatariraga gaikagia kiara kanua no kuonga garonga kiara kau gegwicirio ni kahunirio ni kiara kiu karonga no riri no ndamwira kuguo makoretwo magithura na uru itugo miaka mingi tataru na ko tatauri tagu no gicokerithio kigeranio ri ko gicokerithio maita maigana taru na twakwanyu guhengerekano ingi nigetha me twina thina na nie njuga twina thina. I am very frustrated, by the way, de mundo very frustrated. Ithuiri we are a county twita handu metago Nyandarua county, we are a county of agriculture. Ono ngethie thiini wa information ire iratumirwo ni ndagitari ginya guthomithia akiari horo wa GDP. Our GDP in Nyandarua county is purely predetermined by agriculture. Ndire na kindu kingi ihojetio hau. No minister wa agriculture thirikari ino arata yaku Nderitu gutire minister wa agriculture uri goka gwitu gucera ekondetagwo gwitwo no kai wira aretwo no wira wa heo wira ri no nginya witu wena no na uro goko inoro ko mundu wako uri athi murucini ati Nderitu kirai kerai hakuhi gukinya no na ni ndigwitaga we ujitaga tureke mundu ria tuonete ku agiuka no mutumia etagwo miano wa nyamu na ku ngari atua ciana cingimigua ciumagira barabara guthi kumiona uria gutuikaga no waku no ni gutuikaga ugutiri andu atiri ndagitari teke thikirire bote hanini githuro kire kiriga twira brata waku ri twi mwango-ini kundu ro uguo twathire akirugamia ngari ramine agithie guthugura itunguru hamwe na ine iru atumia mendagia mendagia guku mikira-ini uguo na interior akiuga atira mutika kiro barabara thaka muno mutigo icokia ng'ani mutumia wari otaharia ta makinya ta 20 ri waina mwanari akiuga tutikomuthura ni wera miaka ri niguka no akuritwo ni uhoro ucio ona conversation ndima yake no ne kuvahiaga tukano anyito niguthokora na mathokora na tutunguru haha akimuria he guku kwanyu ri he mutika kirwa mwega muno mutigo icokia ng'ani urakiuga ni wera miaka ri tajira tirire hiria hau no tubatie kuhatithia so adori imatiki deserve gwathwo iro raikoro hi muno gukureherwo la mi ugete riri kana ndaiguru kira ugete riri la mi ngari no no gukire tumaturugame hauri ni tondu ngari ri ni rahota guthira hau to koku na mari kindu tutingiarugamira kiundu giki kia ati wakora andu ni mathurana tarutha ici ri na thina wa nginya guku kirima-ine na matura maingi ona even in the country ukoraga ati gukirwo ni guthurukwo ti guthura mundu ni guthurukwo na uraigwa ngirabote akirakara ri maraka make nabati kuma spread kuri 60 years you spread that anger 60 years ito ndio gutie kundu gukorwo kwina andu mahotete gutindika maundu magakwo kanata hau gaci ni ndeciria atiriri I borrow your thoughts and I borrow Bote's thoughts. Kaigi atongoria aria tuthura kana aria mari leadership ri sometimes they don't know what Wajiko wants. Na gucokia na kiuria kiu na another example twatura tugaga na kuria Rift Valley kuri kundu gwathondekirwo barabara cianikagwo mbembe na igakumwo ne mburi cianikagwo mbembe. I want to stay with the kwanika mbembe ni kuga atiriri beside gwaka barabara ri the leadership kuri ni mateithite production. You know, look to be ko barani kuma wega whatever kana mananika
mutongori ni amakire barabara gutikire ngari, that is true, but at the same time ri ni amateithirie production. Kugo ngimuria value ya barabara ri tia guthira ngari ri hari undu ungi imateithagia ona ko ni kwanika mbembe to mena cio. So okay, if you turn now that when you flip it the other side ri kuria ni makiro barabara but ni mare mo guteithio production. You see? Tondu barabara no egoka emateithie kuruta indo ciao mugunda mathie thoko. No ule wekire gure ni arimi uniki tutaga upstream integration. Yes. Ate mutumia aroria kana barabara ari tondu riri ni muhutu ndari na kindu mugunda ni arenda fertilizer ni arenda gateithio production. Tiguo nda appreciate barabara no ena thina wa ngaragu. Tigana uyada kinya ya muhuko. So nikyo mathire na marakara maroria tiriri ni barabara die no mundu ucio egiteini ri no agathurirwo ni ng'ombe. You see what I said? Athurirwo ni andu itiguo athurirwo ni andu no na kiri ni kuya karugano kariri bona Derito ka entrepreneur wa thondekire irio cia ngui athondeka irio cia ngui ri tugithomithia ri entrepreneurship ri tukauga aheire ngui yaregire kuria niki toro ndoririe ngui 20 marks urenda kuga atiriri aruka kuriwe akwira ati ngui ndira ria irio aguthondeka irio cia ambeirie kambuni ya guthondeka dog meal na akirikia na eka advertisement na eka packaging njega na kiria ndoro no ahe ngui ri yarire so kiria kiariri niki kia informire guthondeka niki kiagiririe ngui ri tondu oririo kiria renda na formula meaning atogoria tukona ore they don't engage no korwo priority wata gwiciria barabara but not necessarily so akoro barabara yuma ya keri onako priority yuma barabara ri ni giakirwo no ndungi na hena example very clear ria CS kuria arari minister wa trade ri ni akire a lot of aggregation centers na industrial park ciaki tondu eciririe tiriri ko implement manifesto ya KK ri ni gwaka icio. However, the implementation yari yandu magie na mbeca muhuko atia. One of them ni marimene kuri upstream nigetha makarehe indo hari the aggregation nigetha thirikari downstream ithondeke thoko. No nake age celebrate ule kireri auga ni ndakire no mundu wa kuria Nyandarua ri kana kuria ciakirwo ona go kinyumba oragie ni giaki ni tuwikiria. However, it was part of the value chain, but we went long on where we praised the first priority of the value chain. Ihara tukaga atiriri ukaigwa ida governor kana MP kana mutogore othe akiuga ati ni ndirakira bara ya Maramu iyo no development acha development you see ndori atiriri Maramu yagira gaki niki uragira na hau kana urenda so ya guteithia gweka ate urenda andu mathiagire makinuka matigathi na ndoro ate gutiga kwamwo ndwakwome ngari igithie ku tukone ukigira iria kinuka muci ako ni kugira iria ri ni ati ureka na agriculture extension officer wa kuri aturaga na ku nigetha production eigehe nigetha mone njira ya guthiira wenda kuga ta riu ri ati ni ahotire kumiria iria narua one ndunge wa gwika. That's okay. Tondu yo ni measurable development pati ko measurable ana kiuga atiriri ndirahuthagira mathaa matatu kumiriria but now I'm doing it in 20 minutes ni ndirathikeka maundu mangi economically marahe mbeca muko koguo ungithie household yori no mauge our households has improved on the economic aspect to not to get ni ndirongereire ciringi 2,000 hari my income. Okay. Tarure ngicoka kuri we Mboteri ndekire uguo ni njemanagia na tumaundu na huko matũra-inĩ
nä hä ndä ä no ya mathigå kå nä aigua andå nä magäthiaga na ngari hihi cia mä rigo ciake rä u anake magoka makahinga bara na matiahingä te na å ru no magakä hinga rä u randikä na gå kå ngurumo ngå gä thiä rä u ndakä rire må ndå hau na ndarona ta kå hingä rwo bara tarä å ndå iu cioretia rä u no ndauga iria cia mä buta atä cia kå rä a matå ra-inä akiria må ndå mwe kä mwä ra teka å guo ndå gä tharie rå giri rå rwaku nä rwa mä rangi å tharie ngå rä he ä nä guo ngä kä hote gå kä hä tå ka na ekena må no ndå nä agä thå kå ma no ona tå tanarä kia rä andå aya mahingä te magä å ka makä eheria rori so ngä enda kå menya må ingä wä ciragia atä o matira understand ndirarakario nä kä to marauga atä gå kå rä gå kå na bara icio na batiä kå ninwo tå hande thara nä guo thara å yå rä ndeithie mbå ri ciakwa kana å ngä å kaigua atä gå kå rä gå kå nä kä ithuä gå kå nä kä rumi kå gä a na ngari yani atä o matirä na kä oneki gä a gwä ka atä wagå korwo we mbote nowe å rarakara nä tondå wa bara no korwo ona rä andå arä a mathiaga gå thurana rä ti kä u gä koragwo kä rä thä inä wa ngoro ciao tondå gå ciria thurania atä makorwo marä a kä nä kä gä kå rä u tå gä thiä na mbere tondå ndona ta twerekeire kå nä kä kå atä gä thurano kä rä a tå rathiä rä andå nä mekå menya atä nä mabataro mao marekereire beinä no tä atä ngweheria ng'ania ndehe ng'ania nyingate ng'ania ndehe ng'ania discussion hiyo Nderitu korwo kwahota ikwenda guka discuss nginya thaa thita riwa ri haha kiongo utanaikio muthenya uria turamenya gutire mundu no mwe wa kirimo gakorwo akomete nigetha andu othe maigue na maigue wega tondu hau niho thina witu wothe twita kirima ukoragwo ukomete taru tha ici ndona jamba ya kure gwitu tumitaga Bigi agitengerania na andu mitambo-ini makiariria uhoro wa andu aramera atiriri Bigi aroiga ona mweka atia aigua aroiga ona mweka atia andu no magathie magakuo ni euphoria ya kiama na gakari kau getagwo kiama thiini wa kirima ri ni gakari kegai no gakari kau ni gakorwo gakuite mathina mangi maingi muno tondu kiama kiu ni gikoragwo kina ene aria mambaga gukiramata na mekurikia guthinga kana kuhinga kihingo ri kiria giothe kiega kingiuma kwi ndagitari o kiarehere andu ri kiamba kuhingiririo nja mweke wa gukorwo ukigwatira ndagitari kana ukigwatira godoni ri ni wamba wehera na wehera automatically ni undu wa system ire yatumirwo na twataririo wega muno hani ndagitari twero horo wa system wa mbere andu agwitu ni mekwendwo mambe mamenye to megutura bururi uria mari andu akirima ni mekwendwo mamenye atiriri to megutura bururi ucio mari ni kuri na ciana ciao igoka kuutura na hari uria oene mangiririria ciana icio ciao mareciarira igakora bururi ucio wao uhana mundu wothe na ndanaigua muthurio maingi hegete wa kiugo uguo ri bururi wa Mugikuyu ri ni wambire ukigia na andu endi muno andu mundu akenda ati hingo iria yothe urecirio nduri urecirio undu with an SI unit of yourself no gutire ndagika ikinyaga ukamba ukaiga maundu maku we mwene thi ugeciria ni undu wa nimbo cio wi hau action yaku ni ra affect ni imbo cio ka ndira mu affect na iguru ria mothe ungikigwa ndu gwikira muhaka kana ndu gukira itoka cia gwaku ri ugagiciria horo wa ciana ciaku we to taru tukiragia na ndu ndemeraga atiriri ungikorwo ithui mama ni turaria thina uria turaria ciana citu ri itireretwo na umiriru uria tureretwo naguo mituki yacio ri ni gakorwo ihana itu oikorwo njira jitu mituki yacio ndihana itu ri ni kumanisha cio ni ikaria thina gutukira no kuri matua tungitua kuri makinya tungioya a deliberate actions cingioyo ni andu macokaniriire igerie gucenjia rui mukaro igerie gucenjia the direction in which we take tondu ni tumunomaraizite gwikaga maundu carelessly Nderitu we have normalized taru mwanake wa mwira atiriri mbeca icio ciaheanwo muthi Karen ri korwo ni andu mareciria wega critically ri ni cikuiganite gutwakira thibitari haria Mairũ-inya mwanake agakwandikira akwira atiriri
kaba uguo maheo tondu bado itingiagia kurekeire ucio ni mundu ureciria atia mundu ngioha ciringi ngiri mundu ucio ri eciria atia ahingure gatuka arega gwiciria critically arega gwika undu uria mwega tondu ndaraigua ena uigiriki wa gwika undu uria wagiriire ni harabatara andu mambiririe gwicokera tugithi gutiriha mamenye atiriri muthenya ucio wa njira tuthiaga gwikia ni undu wa barabara ri ni tugubatara guikaraga thi na andu no nginya mathikiririe bathe to kwa barabara ndugakwame ti tondu ndina ngari reke gikwire barabara iri bata munene muno na barabara itungataga mundu wa guthie maguru igatungata mundu wa guthie na muithikiri igatungata mundu wa guthie na nduthi na wa ngari tondu muthiire wa mundu wa maguru bara ni njega kana akitwo ni eguthie na ihenya gukira uria angithire korwo eguthie akigwaga tondu twanakiona andu maragwa nginya magakiuneka maguru ni undu wa bara cia gwitu gutendera no nigetha turikie debate yo konjuretie ri igira andu akiri matiriri ni tugubatara kugia na cikaro ingi tiga iria cikaragwo tondu cikaro ici cikaragwo ndagitari ri korwo wetikirania na niiri itituhete umithio wa muiganu ni tugubatara na andu mareciria critically maikarite gatagate matekugwa mukira uria kana mukira uria unge moige atiriri inyu andu amukira uria na andu amukira uria mwambe murugami uria mureka nigetha tuhotage ku interrogate kana guthuthuria undu uria turenda gwika ndanona andu magika uguo na mageteithia taru ngithi kure matura-ini ni ugukora andu maikarite thi makanyitwo ni thina magaikara thi meta itura mageteithia kuri taru ngithi icagi-ini citu kana kure gwitu macinani ri ni ugukora kuri indo cietagwo block